have time handsome kawe ma. Serious? Babe, you too, you're very handsome. What? Washokera regetoga ate handsome? I'm not handsome, I'm beautiful. Sio the nito aranaga. Sio the nito aranaga. Koro he handu mababa macenjanagio no ndwari uyu witu akoragwo e mururuma. Ni baba ndi muna Ngai ukiranda. Njigua ndehirwo ni maida. Nagira. Atiriri. Hena handu hehoi. Ndironire hathakai. Na goko kamuru. Handu hega. Tufurodi tu maguta. Handu hau ni hega ndo yakwira ndironire. Hena thitima. Kwina mai. Ndirona tungiakaga buroti kou ri. Ndenda ngwakiaga buroti hau. Twoke kangoroba. Nigetha we wambata hau iguru werorera kuri ugure kone kundu guthaka muno. Urona ati handu hau. Hega. Ona ndirarega no ukigure no nwambite guthondeka guku nigetha thiko ngorania mafloti na kuu. Kembira kindu kimu. My love. No agenia muno. Neo conceive na woka. Kindu kiu ni kiagenia very yani. What? Ate uga ate? O conceive? Utita o conceive, uta o convince. Reke ngwire kindu kimwe ciothe cithitoranaga undu mwe tondu ndigwa thikiriria ndirigwa ciothe irarikana kiugo giothe gia githungu kirikaga na Vince ciothe cithia undu my love wendo witu nawe reke ndugatenganisho ni kiria ni ciugo tondu ria ngwendete come hug Niki murugite? Inyuĩ na inyuĩ anake no mumakie mundu. Ukomboraga nyumba mutekumenya muririaga ki. Rĩu irio nĩ indo cia gũtinda ũkĩhoya. Thogithie no ri. Ke gutuma mwaka na gicunji. Na ithe to guthinga to marima tu twi hau mbere. At least ingithie mbere ya andu ndute thogithi cia itikoneke. Utiri no gituma karikia atuma. Hai. Ni mundu angikuigua ukiuga ti thogithi cizo wetereire ndume wikire ri. Twacire muthuku gatongoria. Mundu uragura broti ya mamilioni. Ni thogithi njeru kugura ikane mafroti mugurauga. Welcome to my beautiful mansion. Wow. Come and sit, babe. Uko niko wikara. Yeah, I'm proud of this home. Come and sit, babe, please. Usia. Isikire mandirire fi. Sire mandirire ugekate. Uragucia wega ta gucia ringi. Tiga wana ngira guciria mwiso. I love you. Shoo. Bye. Ngai, nĩ wagũthwo mũno. Mundu narakarai, andu naumia sana. I love you. Yakula. Niki goko tite ni kuoira wa timenda ni kuoigwa kwa kuoira mabati no kwa makito na mwana magotoni Mundu utawe millionaire ri ni millionaire riku uthia kalika gatare thogithi kana getera thogithi tumwekire ona ndangĩnyita millionaire